That one. You burn for them. Yes, you come all the way from Gatanga to Lemuru. Yes. And whatever makes you, whatever brings you to Lemuru. Yes. Is that one girl. Yes. And then there is that a friend of yours who was denied love by that girl. Yes. Giving you stories about her, telling her she loves to party like nobody's business. She loves partying. She doesn't take life seriously. Gakutaithagia gakwiraga. Gakwiraga. No ana nginya thiini wa kirikaniro gikuonaga. Mundu eri twathie koinange ethe mundu ku. Yes. Ni yahwe. Ugicoke ugi mwenethi yahwe. aikie ate aikie ora iga koikia we nginya kugia mababe na boy niki urauga we imagine taru ngai akwariria gakwira ati uthie matigarire ku maturaga ngara ire ngara ngara matingiaga ira gukorwo tukuma neno ya town acio nera matathiete online wira wahanire Uber wathire online wira yes matathiete online matigitwo makihurwo ni eo guku bara. Yes, but you can imagine God telling you in a dream. Yes. Akwa tondu hikanetie ri na wewe munabii wakwa ri ndirenda uthie ngara. Yes, ngara wethe mwendia wa nyeki, wethe mundu endagia grass nyaragita kou mundu endagia nyaragita kou. Yes. No mutu you a woman. Yes. I'm telling you. Maundu mangi. Horo cio we hodie kanu ya ri ukoragwo. Ni njui kirikaniro no haria ni ibuku-ini record yoi. Thie wethe we gatagati ka Genesis na Revelation. Ni go make Google my friend. We hau gatagati-ini hau. One of the prophets. Yutinda ngiuga hetagwo. Mori athia kori akoya guoko iguru kanitha-ini kwao. Uge ni araigure he handu kamuhari. Orie mutungatiri. Etha mutungatiri ate. Is it the Bible or a novel? You see, we are reading the Bible here and you are talking about a novel. No, you are too much onto Facebook. Yes. Well, the Bible said what? There is somebody who was told by God to go get a grass seller. Married to a prostitute. Yes. No. God cannot do that. No. There is nowhere in the Bible, nowhere. Aya maujaga kanitha iria cikorwo na marigu gwira ni akaraini. Yes. Uthio moria ni hau. Naraigua rugano ta ru. Aca aja isikia story kama hiyo. Ndakuririe andu aria mathomaga guthoma kirikaniro na aria makoragwo mathiete kindu gitagwo theology ri makoragwo mathiete kirikaniro thuru. Yes. Na kukichambua. Anikona ringi na ringi ahunjia turaini the same verse. Mamitaguraga very different na mundu thiete school of theology. Yes, very different. Hato tirataurire nawe maana ya juu na maana ya ndani. Amatiko wacio na maana ya ndani. Maana ya juu athoma roho arauga ni roho ndari atonja thiri wa kumae maana ya ndani. Oria kiandikitwo niguo mathomana niguo matauraga ciugo icio cie hau. Ouwa. Na likio macokagira tacokera ringi. Ati akirwo atia. Atiriri. Mekaga atiriri. Thina no umwe. They come with an idea. Yes. And they look for verses in the Bible to support the idea, to qualify the idea. Yes. Ndio kana itagwa as justice. Gwisia nile torunire makuma. As justice. Kindu ta kiu uguo. They know theological terms. Yes. Na ni hari ex justice. Riu ni ile akuga ati no arekereria kirikaniro ndumire wamba athoma kirikaniro aruta message yau. No riu thio tuthia na message Bible. Yes. Ona ni uko Google. Ukandika qualify wina topic uretha mwari tokora andu amagegania thino no riu witigire Jehova
na rura ta kwira wike na ndatigire guthita thitora andu ndatigire guthita thitora andu by the way tondu murio ni agiukire na agika atia na akiambo mutharabaini na gitamba yake karoge gikatia igiatuka na haria mutharabaini akiuga mothe ni mekatia ni mathira augire uguo for a reason by the way nikio ndumiriri ingi uigua ukamenya no kaigua by the way ukamenya ucio na kanya mwarenda ucio na igukinyira ndumiriri hetwo na watikinyagiria mundu ndumiriri ati guikara wega atiriri ona to uguo ukiigua ndumiriri ukaigua hau atiri ngai ukikorwo rongire no horo ucio kamenya ucio niwe we mwene we that man himself is the one who has come with the message and then trying to make it look like it came from God. Whereas he's just trying to satisfy his own egos and the greed and the stomach. And looking for followers. And on heriri he maandiko maugaga atiriri ati gatagati-ini kanyu ri kuri andu a maheni Wanyita? Kuri andu aki? Amaheni. Aria moragithagia aria agi na angi ni mariaga magongona maria maruteirwo mihianano. Wanyita? Ati aria angi nao mekaga maundu ma waganu. Riu hau he maundu maingi muno makiritwo riu hau. Itangigitinda ti thaa ici. No ikare ukimenya kuri andu maria nginya ki magongona maria maruteirwo ki mihianano. Yes, tondu you never know where guys are going at night. And you never know. You never know. Let me tell you. You never know. Nikugwethera riri. O maandiko-ini macio nikugwethera haria Ngai igaga atiriri. O Ngai akiaria na nabii yake. He handu aragia uhoro wa that one that is talking about things that he has concocted and trying to make them look like they come from Yahweh. But fear God. And there is that guy who was from Kiambu County. He said he feared only the hot porridge. Fear God more than hot porridge because he can make you marry a prostitute from Koinage. And not just marrying. And desire children. No, God is waiting and watching whether you are doing it to get children. And you know that really is what her profession. No, fear God. He made that son of another man. Marry a prostitute. And God was there. Watching. Are you doing it? I'm waiting for children. And you know what to do. No. Ndomereri mwetare motu kateri itokia kai auga we gaire tuiguagira tha teneri tondu thiko ici ni ndungikiga mundu uga ati ndina ndomereri oka mundu agakwira ni ndumitwo ndina ndomereri kuma kwi Ngai yaku no neo yatumirwo munabii ucio ri Ngai ongire direct angiatumira ni bode gutumana ndine direct we mwene akamwira this is what I want you to do agere kwi muthoni aca ni mukuhitania tuhu na muico tuiguage ona ni wohu andu moragie niki mundu utia ukakuhenagia andu guku na ritwa ria Ngai ati he mundu ramwirite athie koinange oe mundu tene ndumeri ya kuma kwi Ngai areka atia aramuhurire nginya arakua for what for what no need asafi basi ona indo iria cia goro na magatuma atumia aingi matuike andigwa athinjiri Ngai nao ni mathahitie watho makaguconokera kindu o giothe kiria githeru matiikiraga ngurani gatagati ka indo iria theru na iria itari theru
matirutaga andu utiganu wa maundu maria mari thahu na maria matari. Ona ni marangiriria watho wa kuhingia thabatu. Ni magitumite njage kuheo gitio ni andu a Israeli. Atongoria mahana o ta njui irumite nyama nigetha metonge na njira cia ungumania, ni gutihania na kuragana maroragana. Anabii aria mari kuo ri nao ni kuhithirira marahithirira mauru mao mothe na cioneki itari ciama ona morathi ma maheni. Moigaga Mwathani Ngai aritie ona na ona o riria Mwathani atari kiugo aritie. Aragora tekikia Anaigira atungatiria ukajira ngirie kanua kau ndugata Ngai ndiorotagwo ndagwira tekikia no agagiririe nyandikite acha acha no, it's not me. Yes, yeah, he's in the holy book. Yes, and it is God talking through his prophets. Atiriri goragia atiriri gwiraga na gutura gwiraga haha gwiraga o kuma tene oragani na muragani wa mbere ari Kaini no anyita na koro Kaini umuthi ekuo ri ikorwe kuo acunguzwo wega nyamu itagwo DNA yake ri na aria moraganaga ri DNA nino ni imwe na muthirimo mwe acio niwe agu wao wanyita yes agu wao aya no uiguaga metagwa ngake metagwa aya mari na mundu etagwo Farao maticite Musa akenda kwamba kuhahuka tondu Musa nake agwithia muti wake watuika nyokari na magagoithia yao Musa ateithikire nyoka yake yari atunyoka tu twao yes ndwagire ngwe aesi yes I have a mighty God yes no anyita yake ina kaundu ka mwanya mari okwa no muthi uyu there koratha kawe kotaigwete kotarigete kuigua hungu irigete kuoya nyoka igacoke kaguithiria mundu Agaturita iroro tore irupo tuira ni boingi. Asante sana. Thank you very much. No mothe kwina sitagwo sitagwo semi. Kasita kwa ile ziko na maana fiche. There is somebody who told me ona jagathie gitura ekaga push ups ndirigwe kage githurita gya king'ang'i yo yuma ya mbere acoka njira atiriri iwe ngi rori jeru shua sirathie na mbere ku KDQ gucia KDR ndi kinta kiu ati rori jeru shua ure wonaga ya kuma kuria ciendagio yaigirwo itangiria exhauster ikoraga hau must have been no I never know what you want to mean by that no man I is that man is idol I don't know what he really wanted with this life as man I don't we need to dig deeper Lori jero KDQ turera kioko gya turera kigero thutha turera ekoni ya exhauster ekiro mutungu exhauster ni ugu ekoraga itaumite showroom mbona abatara ko dig deeper kama ya meaning ya niko but ino maana ya juu that is of like man yes irio guo tera jagathie ngigatura ikagasi press ups ndirigwe kage githurita gya king'ang'i ina rori jero shua yes yakiro motogi wa exhauster ekoraga hau ndumenya ndi DQ I tend to think no, there is a lot of meaning in that. Yes. Yeah, for andu aria matendete gwiciria muno ri no makire magiciria
hatari muno kati doge ukigia na maundu macio no ni maundu maria meragwo ati ni maundu marikeru na ni gikuyu okerikiru kiaragio no agikuyu tondu na no ukorwo wi hau na igua andu mera nogu we otheke magitheka no ndeto niwe worotereirio we no ndunanyita ndunanyita. Yes. And now especially to our young generation. Yes. The second one belongs to them and even the first one. Yes. Yes. There is no single day a lizard will have a chest. Yes. Like that of a crocodile. No matter how many press ups. No matter how many press ups. Yes. The lizard do. Yes. Yes. Yeah, that is it. Agwiciria na riu no tuthi. Tuinuke. Of course. Twina andu eri guku. Tutige jei na muthoni mathi na mbere. Atwarithia na muthoni no wina maundu macio mangi matigarite. Twetereirwo. Ithiru tuthi haria tukaiguage ai firu nyangiri ai firu nai. Friday omuthi maundu macio ni maundu mega. Maundu mega by the way. Ugenda ni maundu mangiguteithia thiini wa muturire-ini. Gukuonia ati there are places you will never go. Yes. And kwi mirango utakaingira ona kungithia ati by the way kwi mirango utagata ti uthindaga ukihenio ni andu atwitaga motivational speaker magikwiraga ati anga no tuike anga kianga cia thiri anga cia ikurukire ati gutige kindu tangituika thi no ndi kwindo tangituika ti uthindaga ukiheni kwindo aria matuikaga ithe maticiaritwo ni atumia uria ciaritwo no raini yaku tio raini ti yaku magereire mathina maria ugereire yes no yo ti raini yaku there are situations and even things kwi kundu tagakinya no kai mathina utakinyite tiga utindaga ukihenio hau wihurithanagie thingo-ini ukihurithanagia pathi yaku ri uria wakombire ri nyamiui ona erite Jeremia atiriri ndakuwi winda-ini ya mamu wanyu akihurithania kiwe cokaga kaiga no riu athiriri ndondre ukenagia muno thaici thiini wa bururi uku kiri our friend tuwi wina digiri 7 na bururi undu mutamburaga bururi uri wandaga a master aka master irigia iria a master bururi uri wandaga psychophants why you telling me to have 7 a master kagazi aka master ya master oh the thing is yes kio didago njira yaku ni ndure hey maundu tago guthikiriria by the no kaigua mundu ucio ugakira ukathikiriria ukaigua wajire ni manira money motivate ni wega no gwitu gutiuikaine ogu yo tio njira ito gwitu areke kwire let me tell you yes ndiko kohitha kuringana na uria we ubitwo mumbire waku wa mwiri no anyita mumbire waku wa mwiri na mundu ni arokaga kwira you can be anything you can be what yes githiguo nduri higo ungituika Messi tondu maguru maku meri ni mahingiza mune dio kwira ati you can be anything no ni hoya Ngai muno umenye we line yaku ni iriku ruka rwaku ni ruriku atukiragwo ni mundu gwithomirugi utigera mundu oka ukwira ati you can be anything njikarite haha ngekira ati undu uria uragia mutwe bio riu ni gwiciria ati hena andu 10 no mabataire kwira bururi riri na nikionaga atiriri nikionaga andu aria matengeraga ti aingi yes ti aingi
na gutire mundu tatengeraga ona tha ici taru hengiru kingigua by the way ni hindi yo niguo njai yake kirori ekamusa ekaihenya atia ni ugwati uria tuora onete uria twakura onete mukurira agira kona iyo ti nambe mwana tigiri iyo yakura na ithatu kagia na nini ni munina nini no riu ri we urenda kunjira ati ono gitura wekaga practice iri ku ona weka practice iri ku ati hei go gatengera ta mundu ria wetagwo uria etagwo ati uria wekago boroti la mundu aracoka hau agakwiraga you can be anything you can be well you cannot we menya right menya kiruka kianyure kiriko elio maizire ni mekohorera na we no you can do anything but you cannot lie to yourself no they wa okio neki ungihota gwika na limit ciaku maundu mamwe maundu mamwe makoragwo me uria umbitwo wanyita yes uria umbitwo taru ndie getha njinde mburuthi toke kuruo na macini na ona macini yo tondu ona maguru makwa ri wetagwo ngi mutacukeria wa mori mana mne moboltire mwe alafu Zoko tinda ukiunjirio kinjira ati I can be anything. Yes. Ati ona akiaciaritwo uria waciarirwo. We. Ndareretwo uria warerirwo. Ni kuri andu magona kindu gitagwo predisposition. Yes. Eno anyita. Ati mundu ucio naturally. Ndari undu munene we arabatara. Naturally. Ndari ona kindu arongerera. Ni naturally. Yes. Kirie kite tu no guthiathia akarifine. Akarifine. Yes. No nducio gakate gwakinyana na nikihe withiini wake taru imagine ati ukiaja ati muka act nake yes thenema no menye thenema icio ciekaga ati ni guthomo ithomagwo raini ugoka kuga raini bwana ngeo witu ni ari kiriganiro na the predisposition ucoka murero atuike actor Wero atuike actor tamane yagwa no mweri ndiroro yes no starring no lakini kale ha hiurie ki macini ahiurie thani simple yes thino na tukoragwo na gutwe andu o mundu kuria uma ani etari unongera profile yake kuria ciareirwo kuria thomeire no uria areretwo mundu aguo gukwira uguo thikiririe bairo we irakaia kuonie wakiruka kiriko na agoteithie kugundura kiria kirire thiini waku iro there are things taruta imagine that is mundu ekwira ati ona thaisi ati no utuike president wa America nie nije wedu kagutwa gekorogo miaka yangu riu hari ikinyite ri buthuri ri no irwo ni aliens miaka yangu thaisi mundu akuhenie ati no utuike weri ati utuike president wa America eni Obama akire na ruti ciake Kenya niguo no ndu ndungeria raini ithano cia githungu irumaniriire andu no mekumenya mundu ni mukora Nimeko ya mundu ni mukora amura twarahirwo etagwo mathenge yes people will know na thie kumeraga ati I was born sijui in my native African but my father was Massachusetts my gwara wagweta kiugo kiu na no my rurimi ruo ni arorwo kanwa na akorwo na thakame ni aruma what you can't be anything yes mure thina uria tukoretwo naguo ni andu aingi me maheni maenda guthondeka mbia na nginya thina waku we nui kwanyu mutingiragia githomo na mundu aragwira no utuike ndagitari uthinjeu it is never too late ngwire wala horagio nike wahairwo ni ngai riria wetikirie ta thio karore kira wahairwo ni ngai riria wekire atia wetikirie hayo kindu akoheire no but mure thia ukwene taruria cie ciana ciakwa I don't lie to them yes digimera no matuike everything no naga uyu ukona ruti yo ete ri ukipea no matuike everything
umere matengere long distance iriku magutukia u na mahuri mao maigano di mala atukia u maigale no, do not be right my friend. Yes, you can be, I can be anything. You can be anything. Break the ceiling. Now let me tell you, people are killing themselves trying to be everything, break these records, and so that they can be neomareonanagio. There will be examples, yes, to be shown, and then what happens? Niaganaga Niyo gwende ikaragira na ikoragwo njiganĩire no gitiro gũkwenjira ati no nduĩke everything kana anything else ni re njũĩ ndire gĩtinda ngĩgeria rĩu niĩ njetereire Kristo ngaro icio ingĩ akakianga ciethire cia ikũrũkire rĩ kwanja kũrĩa na gũtigakorwo gũkĩũrio kũrĩa no kũũrio ndakoire taranda ĩrĩkũ ũkĩhitha ĩyo kana gũkũ nĩwe nawe igĩrĩ wacokia kĩsawa ũyũ wĩna ĩmwe nĩ atunjwo na ndengerwo ũyũ simple na ndĩrona anja igĩtunjwo ndengerwo simple. Keep on killing yourself here on earth. When people are making money out of your desperation. Yes. Yes. You are just desperate. Yes. And people come and tell you that you can be. You are paying so that you can be told that you can be anything. Yeah. And somebody comes and tell you, look at Ruto, he was just a chicken farmer. You can also be like him. Yes. Let me tell you, things do not work like that, my friend. They don't. Okay, fine, they work, but they don't always work like that. Not to everyone. And not to everyone. Yes. Kakoraini yako. Maisha ni stairs. Utile lift. Kagwire. Ntorere ndore lift. Yako endio. Tinda gũkĩũra ndakwĩra kwĩ mũndũ njũĩ wĩna digiri 7 na thirikari ona ndĩrĩ ĩnĩ amũheire HSC kana HSC na kana mamũheire karĩre yake yakwĩhe nĩyo acio ndarĩ nĩarĩ yakwĩhe nĩahete niĩ no ĩtagwo QBE qualified by experience. Thengio nĩ kũhũrĩra. Nikwambia yes, unapeleka mtoto shule ukifikiria ni investment and she's going to make you a happy person. In the end, they disappoint you more than the devil. Yes, you start cursing the day and the resources you use to bring them up. Kaitagia kulite migunda na niguo ina goro. Abaingia mugurire kura irainya. Ndaisi akire na ngũkũ. Ndaisi 2032 no gĩgatuĩka president mwendia wa ngũkũ ni mwendia wa macikeni ona akabakĩrĩ njĩra-inĩ wagerete agũtuĩka president chicken from chicken seller to the president Kenya ũngĩendia ngũkũ kĩrĩa no ũtuĩke Kenya isa Kenya rĩ wa macikeni ũcio ũrona hau wakaba nĩ raithi. It's very easy. Yes. Kuigua no president. Wa bũrũri ũyũ. Exactly. Yes. Rĩu tukaugaga haha atĩ na mũndũ ũcio atwendagiria ngũkũ kũrĩa bypass. Exactly. Tondũ arĩrĩ, there is also a first one. Yes. The president himself. Yes. Yes. From a chicken seller to I'm telling you. To a president. To a president. Yes. Was appointed Thaisi nĩ kũ-appoint kana thaisi nĩ kĩaga? Nominate. Nĩ kũ-nominate. Thaisi nĩ nominate. Cabinet. Yes, 11. Aba arehe kĩrĩa. Nandũ nĩ oru ndona mabangĩte andũ acio nginya na tribe. Nĩ mamabangĩte. Maiga gĩkũũ makuua 6. Maiga mũndũ nĩ mararĩtie na kahiga matigarĩte angĩrĩ. Harĩa acio angĩ matigara. Mabatiĩ gũkorwo marĩ 22 ka 21. 22. Na nĩ 11 kũguo na angĩ 11 no angĩ Mount Kenya ĩrĩ kũu kaiga ndorĩte njĩra. Atĩrĩrĩ andũ maraiga atĩrĩrĩ. Tũgire kaiga ambe hold horses. Ona he mũndũ wahũrĩra njĩra atĩrĩrĩ. Atĩ no akĩona ũrimũ wanyu. Ũrĩa tũragambire mũgũconoka tu.
Mogo chonoka tu. Mwayarithagia kuu redio-inĩ mũgĩciragia nĩ inyuĩ imenyi. Tondu hari 11 weri. Hari 11 makuete ni atandatu kana atano. Ili kwenda gwitwo mũkabirani. Ndiraria. No andu ni agae. Akire mandu maritwo marauga. Maritwo ni maroiga. Thina wa bururi uyu no umwe tu. Nĩ tũrĩ ũhoro ũcio. Yes. Ũcio ũkoragwo wĩ thĩinĩ witũ na ti kwenda. Ti kwĩruta twĩrutaga. Atĩ kaba akorwo mũndũ wanyu no korwo ndaramũteithia. No akoragwo e hau. Ona tu mũndũ ũretanio na rĩtwa rĩhana tawe. No akorwo eho. Ona korwo ũti ũndũ ekaga kana ekĩte. Kana ona track record ya ũndũ aneka. Ego magĩtarwo nĩguo akamĩano. Kĩndĩ kĩ. Wa maĩ. Mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa. Mũndũ ũgwĩtwo wa mĩgũnda. Ũtagwo ũũ. Wahome atarwo. Matara mũndũ ũngĩ nake ũretwo ũrĩa. Twatea. Hena muga. Ona ũcio akoretwo muga Eriki. Na hena Nyambura. Na Nyambura. Hena nginya matarĩtwo wega mũno maratarwo kuma. Rĩu ũcio ũkũmataraga nja wa bũrũri. Ũrĩa wona matarĩte nja wa bũrũri. Akazi wa ũrĩa nja mũgũconoka. Wetuire atũ mũndũ twa media mwaragie ndeto. Twari nyumo ciothe. Twaga imenyi. Ndakira ndona Ithina no kuga tũraugĩte. Ithuĩ no kuga tũragĩte kũringana na ũrĩa Kahiga ararĩtie rĩ. Tũkera Kahiga ũhoro wa atĩ mũndũ wa gwitũ rĩ. Mũndũ wa gwitũ. Ihinda rĩu nĩ mahĩtũke na ihinda rĩu tũrenda mũndũ ũraruta wĩra. Ona to ithuĩ tu tũramwĩrĩte. Na andũ aingĩ mũno mamwĩrĩte tũtiragera raini ĩyo. No rĩu nĩ amũkĩre apology citũ. Nĩ amũkĩre apology. Nĩ aroĩ ũrĩa araugaga. Tũtiroĩ ithuĩ. Ndaramenya hakĩrĩa araugaga. Aiko mane mo 11 na hena window ĩngĩ ya 11 rĩ. Atĩrĩrĩ. I'm telling you. Aya, ithuĩ tũkwamba gũikara haha keheri-inĩ. Twĩ haha ũguo rungu rwa mũtĩ wa mũkũyũ. Yes. O ũyũ ũtaciarĩte ona ithuĩ tũrorete kũruma ta ũrĩa Kristo arumire. Twĩrorere mũthako. Yes. Tondũ ithuĩ twĩ hau ũguo. Watching from the periphery. Yes. Gũtirĩ ũndũ mũnene tũngĩka tondũ rĩu ĩyo nĩ roti ya mbere. Na thĩna ũrĩa wĩho mũnene nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ angĩ onao matindwo mũthĩ makĩaria. Marauga arĩa mekũgwĩtwo nĩ president na makoragwo nao megũkorwo mũndũ atwarĩtwo kũu nĩ nda yake. Ndũĩ to nginya ũhũthĩre ciugo icio ndahũthĩra no nĩ tũramenya nĩguo ũrauga. Na mo maikara thĩ mambĩrĩria kũigua kugaga ngania no tũmengania hana rĩ. Nĩnguonete rĩrĩ. Nĩnguonete Jeremia. Kioni. Na mũndũ ũngĩ wa DAP. Eugene wa Marwa. Na Kalonzo. Nĩkũmonete makiuga ithuĩ haha tũrũgamĩte. Ithuĩ tũtirĩ na maũndũ tũrenda makonainie na thirikari ya ũrũmwe. Ithuĩ twĩna maũndũ mangĩ marĩa tũngĩkorwo tũkĩenda. Na angĩkorwo he mũndũ ũmwe witũ ũngĩtuĩka nĩ ekũgwetwo na gũgĩtuĩke hau thĩinĩ, mũmenye ti ithuĩ tũmũtũmĩte. Mũndũ ũcio atũmĩtwo nĩ stomach yake. Ti ithuĩ. Tondũ ũkĩgua mũndũ aiga atĩ on individual capacity nĩ arenda kuga nda. Nĩ nda yake mũtwarĩte kũu. Ti maũndũ ma kũrũĩrĩra mbũri kana kĩama. Kana ũmũngano. Nĩ maũndũ maku kĩũmbe we. Nĩ garagu. Na kũngĩgĩkinya atĩ nĩ nda ndwarĩte rĩ, niĩ no ngũthiĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ. Tondũ twĩnawe tũngĩũkana tũiguanĩre atĩ hũmũka ĩngĩtuĩka atĩ nĩ yakũgwetwo mũndũ ũmwe tũtigathiĩ rĩ. Atĩ hũmũka ĩngĩtuĩka nĩ yagwetwo mũndũ ũmwe ndagathiĩ rĩ.
Gũthiĩ kũ? Gĩtuĩka atĩ nĩwagwetwo Kũ? Kũu CS-inĩ. Ũraria ũhoro wa CS, ũraria ũhoro wa itĩ nene ũguo nĩkĩ? Ũtahotaga. Atĩrĩrĩ, itĩ nene ũguo icikĩrĩcia wĩra ũrĩkũ? Ndũria haha igũrũ haha. Ũrauga we. CEO. Atarĩ. Twenda nĩtũiguanĩire tũkerana atĩ homoka kũngĩtuĩka atĩ hena mũmwe witũ no nginya twambe twarĩrĩrie ũhoro wa maũndũ ũhoro wa staff. Gũtirĩ ũhoro wa gũthiĩ atĩ ũthiĩ wĩ wiki. Ũngĩmaka mũno ũkĩhũrĩra ũkaga kũnyita. Ĩndĩ ũngĩthiũrũrũka na gĩtĩ. Ngĩrĩgĩ ũcio mũrenda kũmũtwara kũ? Arũgamĩrĩre andũ akwa hata. No sawa, hau nĩ hega. Ndakwenda wĩra mũritũ nĩ mũkũrũ. Igole tũiguanĩire gũkũ. Nginya twĩkĩte mĩcemanio. Burning the midnight oil. Atĩrĩrĩ. Tukiuga atĩ bũrũri ũke mbere kana kambuni ũke mbere. Ndathomete ga-story kangĩ kangenetie mũno. Ka hĩndĩ ya Moi, hĩndĩ andũ mendaga kũgarũra thirikari. Arĩa magarũraga thirikari metagwo Uchuka-rĩ. Atĩ nĩmathire kwĩ mũndũ wetagwo baba wa Raila. Wanyita? Na gĩkĩmoria atĩrĩrĩ. Na rĩu-rĩ, thĩinĩ wa andũ arĩa mũranyitana nao nĩgetha mũgarũre thirikari hena Agĩkũyũ. Agĩkĩmera magĩkĩmwĩra hena Agĩkũyũ. Agĩkĩmera atĩ na mwĩhũge andũ acio mũno. Rwanyita? Agũtuĩkaga thirikari yarĩgarũrwo mweri 8, no na Agĩkũyũ makĩbanga marenda kũmĩgarũra mweri 5. Koguo Uchuka nake agĩciria mĩgarũre mweri 1. Koguo nĩkĩo yabĩrire. Kona kũgwa andũ mbere. That's a Kikuyu for you.